Nĩ rũĩ-inĩ rwa Kĩama mwena wa Rwegitha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, kũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩ ya ciana cia kairĩtu na kamwana arĩa maroneka nĩ ya ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 7 nginya 13 kũringana na komishona wa Gatanga Damaris Kimondo. Arĩa monekanire muothe wa kiumia nĩ aikari na ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩrwara. Ciana icio gwatuĩkire nĩ twana twatuaga mahuti na kũu tukiona kĩratũ. Tuona kĩratũ rĩ, twathiaga kũrora ũrĩa wate kĩratũ mamwĩrĩre kĩrũĩ gĩikũrũkĩte. Rĩu nĩguo mambatarĩ nĩguo monire mũndũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rũĩ kahĩ karĩ njaga. Twathiĩ twagakora rĩ, nĩguo arĩa mamũrĩmo na tũtiaringire mũrĩmo tũtigĩrĩkana maĩ rĩ, na ũkamĩtwara hena mũndũ ũngĩ wĩna handũ harĩkũ wĩna hau. Tũgĩtwo nĩ cibu, gwĩ ciana cioneka, kwĩ mwana woneka rũĩ nĩguo. Twathiĩ twahũra thimũ mũrĩmo ũrĩa, arĩa magĩũka magĩtwĩra kwĩna ũngĩ na kĩanda. Twarora rĩ, ti cia itũra rĩrĩ, tũgũkũ ndirakĩona he mwana ũrĩte. Na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa gĩkuũ gĩa ciana icio. Oho akĩũria Akenya arĩa mangĩkorwo ciana ciao ciũrĩte mathiĩ mocarĩ-inĩ ĩno ya kĩrwara kũmarora. A male minor and approximately aged between 13 and 15 years. The second body was of a female minor aged between approximately 8 to 9 years. We made inquiries from our neighboring sub-counties, both in Murang'a County and Kiambu County, but still there were no reports of missing children that fit that description. Ndũnjũĩ citũ nĩ cihũrĩte mũno, no nyende aciari mamenyerere ciana ciao. Mũndũ aikara ũguo agakorwo akĩmenya ciana ciake harĩa cirĩ, na makĩria mũno ciana iria irathiĩ thukuru, aciari makamake sure nĩ ciathiĩ thukuru wega na nĩ ciacoka. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.